Amen. Ati tugucokia atia Kristo ni muriuku. Ni muriuku kona. Tondu tutire na nganja nima ni ariukite. Andu-ini ha mutungatiri witu ni ngwenda kumunyita ugeni thiini wa service itu ya Gikuyu muigue mwe haria hagirire nyumba-ini yawa rekei tuhoe. Awa thiini wa ritwa riaku ni tukwenda gukwira ni wega ni tondu wa mahinda mangi mega ma rucini. Ngoro citu ciuritwo ni gikeno, ngoro citu ciuritwo ni gukunguia tukiuga Jesu Kristo ni urikitie kuriuka. Gikeno gitu Mwathani ni ati oro uguo Jesu arariukire ni turi na mwihoko ni kuri na maundu marariuka miturire-ini itu. Ni turi na mwihoko ati miturire itu ndiguikara uri iraikaire kuma muthenya wa umuthi ni tondu ni kuri na hinya ugukorwo githamaka thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tugikenete Mwathani kuona ni watuhe kanya twakinya nyumba-ini itanitio na ritwa riaku. Tukwenda guguthaitha Ngai witu tukiambiriria service ino. Roho wa Ngai oya ithenya riaku thiini wa ngoro, thiini wa meciria na thiini wa miri itu. Ithe witu matu-ini twanekora nyumba-ini yaku na tugakorwo ringi ni tutitikite mirigo. We mutwauri wa mirigo ukotwaure Jesu na nigetha tugithie na mbere twike uguo utuhotithitie. Uka Mwathani uthamake thiini wa kugoca, thiini wa guthathaiya. Thamaka Jesu, thamaka ni tondu we niwe urathamaka ona ihinda-ini riri. Mwathani ambaniriria na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩkia na thiini wa ritwa riaku na ria mũrũguo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Uteithio witu umaga kwi Jehova. Ni ndakenire riria manjirire gocai Mwathani. Kristo ni muriuku. Rekei tuikare thi tunyitanire ihoya ria thiini wa ihoya ria gwitheria gicunji gia gatatu ria mbere. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe studio tutumire ihoya riu othe ni hingure kuri we na mumeririria maitu mothe ni mamenyetwo ni we na ningi gutire maundu ma hitho utoi. Theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira Roho Mutheru waku thiini wacio. Rekei tuthie na mbere tuigue mathani na njira nguhi. Mwathani witu Jesu Kristo ni oigire riathani ria mbere na riria inene ni riri. Igua we Israeli, Mwathani Ngai witu no umwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na ria keri ni riri, enda mundu uria ungi ota uria wiyendete we mwene. Gutire riathani ringi inene kwi maya. Amen. Mwathani tuiguire tha na wandike mathani maya mothe ngoro-ini citu twakuhoya. Rekei turugame tugoce Mwathani. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe witu. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho Mutheru. Urogocagwo mĩciĩ-inĩ itu. Urogocagwo guku gwitu Kenya. Urogocagwo thĩ yothe. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe witu. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho Mutheru. Hallelujah. Turugamite oguo tuguthie na mbere tunyitanire thiini wa ihoya ria muthenya umuthi ni muthenya wa kuriuka. Kristo ni muriuku. Ni atoretie minyororo ya gikuo na ya kwa ngoma na ariukite na tuire muoyo agithamaka tene na tene. Kuriuka gwake tuna uma na uturo wa tene na tene. Tuteithie Mwathani kuage kuri mehia nigetha turage nawe hingo ciothe gikeno-ini kia ucio muriuku. Na thiini wa ritwa riaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kanitha twitikire tuikare thi tuigue waraka kwaya igoce Ngai nigetha tucoke tuigue injili.
waraka toria wandikitwo kuri Akolosai 3 muhari ucio wa mbere nginya wa 4. Akolosai 3 muhari wa mbere nginya wa 4. Hakiri uguo ri mugikorwo ni mwariũkirio hamwe na Kristo no kimathagei maundu maria mari iguru kuria Kristo ari aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Rũmbũyagiai maundu maria mari iguru na mutigage kurũmbũya maria mari thi, ni undu ni mwakuire naguo moyo wanyu ni muhithe hamwe na Kristo thiini wa Ngai. Na riria Kristo owe uri muoyo witu akonanio, hindi iyo na inyuĩ ni mukonanio hamwe nake mwina riri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Guturade moinagira ni kumwenda, guturade moinagira ni kumwenda, ni mwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Guturade moinagira ni kumwenda, guturade moinagira ni kumwenda, ni mwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Kayosho anyendire ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Yeah.
Ndĩreciria no tũmahũrĩre rũhĩ rwega gũkĩra rũu twamahũrĩra. Ngũrũcaragia na Gĩthũngũ nĩgetha nyine na inyuĩ mũkĩina, no rĩu harĩa ndaruanĩra na inyuĩ mwakorwo nĩ kũrĩkia mũrarĩkia. Rĩu haithuru ndakiuga tikĩrĩ na thĩna. Thank you. Kei tũrũgame na igũrũ tũthome Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mũtheru Mathayo. Ngũhũthĩra Mathayo, ndikũhũthĩra Johana, ngũhũthĩra Mathayo 28 kuma kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga 10. Nayo Thabatũ yathira gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere wa kiumia-rĩ, Mariamu Mũmagidali na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. Atĩrĩ, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩ gũkorwo mũraika wa Mwathani nĩaikũrũkire oimĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria na akĩrĩikarĩra. Na mũhianĩre wake wahanaga ta rũheni, na nguo ciake cierũhĩte ta ira. Nao aikaria makĩinaina nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, magĩtuĩka ta andũ akuo. Nowe mũraika agĩcoka akĩĩra atumia acio atĩrĩ, inyuĩ-rĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩ njũĩ atĩ nĩ Jesũ mũracaria, ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Ndarĩ haha, nĩ ũndũ nĩariũkĩte o ta ũrĩa oigire. Ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete, na thĩinĩ, na thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩ nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuo, na ningĩ atĩrĩ, nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona, rĩu nĩndakĩmwĩra. Nao magĩkiuma mbĩrĩra-inĩ narua, marĩ na guoya ona gĩkeno kĩnene, makĩhanyũka makĩhe arutwo ake ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Jesũ akĩmakora akĩmoria atĩrĩ, mũrĩa horo mũgoca. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera, tigai gwĩtigĩra, makarogocwo. Amen. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkena nĩ tondũ wa Jesũ Kristo kũriũka, nĩ tũkũigua ũrĩa Mwathani ekwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtungatĩri nĩ wa gũtũhe ũhoro ũcio wa ũrĩa igũrũ rĩrauga, igũrũ rĩ Kristo kũriũka. Atanakinya gũtũhe kiugo, nĩ tũkũnyita ũgeni arĩa matũtongoragia kũgoca na gũthathaiya. Mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũgoce Ngai tũrĩ na gĩkeno gĩa atĩ Kristo nĩ ariũkĩte. Karibu mũno Canon, ihinda rĩu rĩakinya ũtwĩre ũrĩa Ngai aroiga. Mwathani agocwo, rekei tũhũre rũhĩ tũinĩre Mwathani tũkĩririkana nĩ mũriũku mũthenya wa ũmũthĩ. Muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, nĩkĩo ndĩraina tũine muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa kanitha, agacuca mehia magathira, kanitha karũgĩra Jesũ, nĩkĩo ndĩraina nĩ tũine muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, muoyo Jesũ muoyo, nĩkĩo ndĩraina nĩ tondũ atonyaga thĩinĩ wa athuri, agacuca mehia magathira,
makarũgĩra Jesũ ĩkĩandĩra-ina muoyo tũine muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo ĩkĩandĩra-ina nĩ tondũ muoyo atonyaga thĩinĩ wa atumia Shusha atumia duothe tũine muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ ĩkĩandĩra-ina atonyaga thĩinĩ wa andũ anini agacusha meya magathira andũ ethĩ makarũgĩra Jesũ ĩkĩandĩra-ina tũine muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo Jesũ muoyo ĩkĩandĩra-ina nĩ tondũ muoyo nĩngwaria ũhoro wa wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ nĩ wendo ni ngoro yakwa ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia wendo gũtũma mũndũ akue ningĩ ũgerekania nakĩ wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia korwo nĩwe ũngĩkatea mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na kĩnyũka na wendo wake ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia mũndũ akĩendwo nĩakenaga akĩendana nĩakenaga amu gũtirĩ tendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩrũmĩrĩra tũine ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua ngoro yakwa gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩwendete kwendwo ona niĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩrũmĩrĩra ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia ngoro yakwa ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana ethanĩjarĩra mũgate wa muoyo mũgaine roho arigo nĩ hitho ũkoinũka gũtirĩ na ndwone ĩni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya Jesũ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ nĩwe thayũ
gĩkeno gĩakwa na ndĩ rũgendo-inĩ we nĩwe mũgate na ĩni nĩahete mũgate Ngai kũga maitho makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya agarũrũkio we narĩa matithagia makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene ĩni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate aguo mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ irĩre arĩa marĩraga magirio maithori arĩa maũtagĩra nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ĩni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga ĩni nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho agĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate thengio Mwathani tũkwenda gũkũmenya tũkwenda kũrĩa mũgate ũrĩa ũheanaga Mwathani mũgate ũrĩa ũrĩ na muoyo Mwathani nĩgetha tũhote gũtwarana nawe rũgendo-inĩ rũrũ na tũkagaya muoyo ũcio wa tene na tene ũcio twĩrĩire Mwathani twakwĩhoka na twagũtũũrĩra twakũgoca rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani twambararia rĩĩtwa rĩaku orogoco na orotĩo Mwathani ũkĩgĩa na handũ thĩinĩ witũ ũkĩgĩa Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ Mwathani mĩciĩ itũ mawĩra-inĩ maitũ naguo wothe kũrĩa tũkoragwo tũrĩ Mwathani tũkahũnagio nĩwe Mwathani na tũkanyotorwo nĩwe Mwathani tũkĩririkana Mwathani ũrĩa watukuĩrĩire na ũkĩriũka nĩ ũndũ witũ Mwathani nĩgetha Mwathani tũkegaĩra muoyo Mwathani unanga Mwathani coca marĩa mothe Mwathani matarigainie nawe thĩinĩ witũ Mwathani no tũhe Mwathani muoyo mwerũ tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani ũtũhugurie meciria maitũ Mwathani na ngoro citũ tũkwende mũno Mwathani tũkũmenye mũno makĩria Ngai mwega na tũgĩe na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ thĩinĩ waku amũkĩra ngatho citũ Mwathani na ũgocitũ ciothe nĩ ciaku wega Jesũ Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi he rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ndebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na thaika njoya naguo theri waku mũingĩ ũkanjangarare mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka
kĩrĩgĩrĩro gĩgakinya mũthenya ũcio mũthaka wĩ igũrũ mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nĩnyonaga gatoromeka Ngai aniĩ ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ti-itherũ Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda gũkũnenehia, nĩ tũkwenda kuga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku. Warĩ kuo na ũrĩ kuo na no ũgũtũũra rĩrĩa ithuĩ tũtagakorwo tũrĩ kuo. We ũratoririe gĩkuũ no ũratoria kwa ngoma. We kaburi ĩraremirwo nĩ gũkũhingĩrĩria. We mũtharaba ũraremirwo nĩ gũkũhingĩrĩria. Nĩwe twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku mbere yakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ watwendire na wendo wa magegania. Wendo ũrĩa watũmire ũke nĩgetha ũtũkũũre. Wendo ũrĩa watũmire ũgerere ihinda ta rĩrĩ Ithe witũ wa igũrũ. Na nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa iriũkĩro ũkĩriũka nĩgetha wonanie nĩ ũtoretie gĩkuũ na nĩ ũtũtoreirie. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũtoranĩria. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũtoria ũrĩa twendaga tũgĩe naguo. Thengio Mwathani nĩ tondũ ũhotani ũkoragwo ũrĩ mwena witũ rĩrĩa rĩothe twacũthĩrĩria mũtharaba. Mũhuro wa mũtharaba nĩho tũkwenda gũtũũra. Mũhuro wa mũtharaba nĩho tũkwenda kwĩyũa, tondũ nĩ harĩ kĩruru gĩa kwĩyũa rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya. Thengio Mwathani nĩ tondũ Mariamu nĩ arokire mbĩrĩra-inĩ. Ona ithuĩ Mwathani tũteithie kũroka, nĩ tondũ rĩrĩa twaroka kũrĩ we nĩ ũtũheaga gĩkeno, nĩ ũtũheaga thayũ, nĩ ũtũheaga mwĩhoko. Kiria mĩgambo ĩngĩ yothe na ũreke mũgambo waku rĩu wĩyarie nĩgetha warĩrĩrie na wĩyarie kũrĩ andũ aku. Naguo ũndũ o wothe ũngĩyambĩrĩria kinyume na kiugo gĩaku Ngai ũtũkirĩrie na ũtũhotanĩre nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ ta ũrĩa Mariamu oimire na gĩkeno kĩnene mbĩrĩra-inĩ, athiĩte na kĩrĩro akĩinũka na gĩkeno kĩnene. Na ithuĩ Mwathani angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩrĩro tũgũkĩte nakĩo, angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ makuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, angĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ mahanire mahiga marĩa tũgeragia kũmuvu na matimuvaga, Mwathani tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ tume ta ndungata yaku Mariamu tũkiugaga nĩ tũcemanĩtie nawe na tũthiĩ tũkere andũ arĩa angĩ ũhoro wa wega na ũthaka waku. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkwĩyaria. Aria, andũ aku nĩ magũthikĩrĩirie rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Ũkĩhũrĩra Mwathani rũhĩ na ũcoke ũhũrĩre gĩkundi kĩu gĩa tũtongoria rũhĩ, mahũrĩre irũhĩ. Nĩ wega ku appreciate. Tũngĩkũnengera microphone haha, ikarĩra ite. Tũngĩkũnengera haha wahota gũthithinĩra ho. Happy Easter. Happy Easter. Muoyo, githĩ ndarĩ muoyo? Githĩ ndarĩ muoyo? Ndũkĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie Jesũ muoyo. Mwĩre muoyo. Nawe wĩ muoyo. Bwana asifiwe.
maundu matatu ma muthenya wa umuthi. Undu umwe ni ati Mariamu arokire haria atigite Jesu. Muthenya wa Friday ni mukuririkana twarikia guthiururuka njira ya mutharaba, riu twokire haha na ithomo riria riathomirwo ria muico riatwirire riu Mwathani Jesu ni anyitwo, na andu aria murumagirira kanitha wa mubea kana wa Roman Catholic abo mambagiriria njira yao ya mutharaba thaa thita, nigetha igikinya thaa kenda haria tuthomaga na ciakinya thaa kenda agituikana riu makorwo ni macokete kanitha-ini. Ithuĩ riu twatigire Mwathani Jesu ni ambwo muthenya wa ira urari juma ya nduma tumitaga the dark Saturday, ona korwo ni kuri makanitha mamwe and especially kanitha wa Roman Catholic na kanitha wa High Anglican ĩrĩa nene tũrĩ Anglican ĩhana mũbea. Rĩu ĩyo muthenya wa ira nĩ makoragwo mena ngwatanĩro theru ya kũnyitanĩra hamwe na Mwathani witũ Jesu Kristo. No aingĩ aitũ ĩkoragwo ĩrĩ the dark Saturday. Nĩ mũthenya ũrĩa warĩ wa ndĩ nduma mũnene, nĩ mũthenya ũrĩa tuonire thĩ yothe nĩ yatuĩka nduma, na muthenya wa Saturday ũrĩkagĩrĩra na Mwathani witũ mwĩrĩ wake atuĩkana ũkoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Juthubu wa Arimathea. Na Juthubu wa Arimathea oya mwĩrĩ wa Mwathani Jesu athiaga akawĩiga handũ mungu-inĩ nĩgetha ũikare hau. Na Mariamu hau nĩho atigire Mwathani Jesu aigwo. Na nĩ ũndũ ũcio muthenya wa ũmũthĩ kĩrĩkanĩro gĩatwĩra na thabatũ yathira, tondũ muthenya wa ira ũrarĩ muthenya wa thabatũ yathira, gwatua gũkĩa muthenya wa mbere wa kiumia-rĩ, Mariamu Mũmagidali ũrĩa ũngĩ na Mariamu ũrĩa ũngĩ, haha he Mariamu ũyũ ũngĩ wĩtagwo ũyũ ũngĩ nĩ Mariamu nyina wa Jesu, na watumia acio angĩ nĩ Salome na Juliana, arĩa marĩ atumia arĩa matwaranire na Mwathani Jesu makĩrĩkĩrĩria. Luka 24 nĩ arĩtio ũhoro wa atumia acio. No Mariamu ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno haha, na mũririkane Mariamu ũyũ nĩwe rĩrĩa Mwathani Jesu arĩ harĩa mũthĩ igũrũ, harĩa tuthomaga ciugo cia Mwathani Jesu, harĩa tuthomaga ciugo mũgwanja, he kĩbungo tuinaga Mariamu akĩhũgũka akĩrora Mariamu akĩmwĩra kuma rĩu ũyũ nĩwe mũrũguo. Nake Johana akĩra nake Jesu akĩra Johana mũrũ wa nyina kuma rĩu ũyũ nĩwe nũ, ũyũ nĩwe maitũguo, ũyũ nĩwe Mariamu ũrĩa tũraria ũhoro wake haha. Mariamu ũcio akĩroka rũcinĩ tene, ndarokaga rũcinĩ tondũ nĩoĩ Jesu nĩ ekũriũka. Aca, gĩtũmi kĩa Mariamu na atumia aya angĩ maroke tene mathiaga nĩ tondũ mũtugo wa Ayahudi warĩ mwĩrĩ wakua na mũndũ wakua nĩ kũrĩ maguta manungi wega marĩa mahakagwo ma kũgiria mwĩrĩ ũcio ndũkae kuora na ndũkae kũbutha. Koguo Mariamu na atumia aya marokaga, na ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 24 na Mathayo na Mariko 16 nĩ ciugĩte marokete na mahuti marĩa manungaga wega, marokaga nĩgetha mathiĩ marore mwĩrĩ harĩa ũrarĩ. Na nĩkĩo ũngĩona description ya ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga, marokire mbĩrĩra-inĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Mariko nĩoigĩte makĩroka mbĩrĩra-inĩ nĩ mathiaga makĩũranagia nũ ũgũtwehereria ihiga, tondũ nĩ maratigĩte harĩ ihiga rĩraigĩtwo harĩa entrance ya kaburi. Na mathiĩ makinya ho kĩrĩkanĩro gĩkoiga, Mathayo nĩ arĩtie kaũndũ gatagwetetwo nĩ Luka na gatigwetetwo nĩ Mariko na gatigwetetwo nĩ Johana. Kamũhari gaka ga kerĩ no Mathayo tu ũkagwetete, na atĩrĩrĩ gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, Mathayo tu nowe ũgwetete kaũndũ kau, acio angĩ matigwetete. Na rĩrĩa kwagĩire gĩthingithia, haha nĩho tũmenyaga ihiga rĩkĩehera, na ihiga rĩkĩehera thĩinĩ wa entrance ya kaburi. Na gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩ gũkorwo mũraika wa Mwathani nĩ aikũrũkĩte oima igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga akĩrĩeheria. Mathayo nowe ugĩte ũguo, arĩeheria. Mũndũ ũgwĩtwo Mathayo nĩ acokete akoiga akĩrĩikarĩra.
Mariamu araroka nigetha athondeke mwĩrĩ wa Mwathani Jesu nigetha ndũkae kũbutha. Athiĩ nĩ akora ihiga mũkĩthingithia nĩ kĩagĩa ihiga nĩ rĩehera. Mariamu akĩingĩra thĩinĩ, aingĩra thĩinĩ agĩkora harĩa Mwathani araigĩtwo no matangari marĩ ho na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩho. Mariamu akĩiyũrwo nĩ kĩeha, na arĩ oro hau arũgamĩte akĩona andũ erĩ. Johana nĩ arĩtie ũhoro wa andũ acio erĩ, ũmwe arũgamĩte mwena wa harĩa kĩongo kĩa Jesu kĩarĩ, na ũrĩa ũngĩ arũgamĩte harĩa magũrũ ma Jesu marĩ. Na mũraika wa Mwathani ũyũ akĩmũria, mũtumia ũyũ nĩkĩ ũracaria? No ũracaria kĩ na nĩkĩ ũrarĩrĩra? Nake Mariamu nĩ ũndũ wa gũtuĩka excited akĩra mũndũ ũcio ecirĩtie nĩwe mũndũ ũrĩa ũrangagĩra kaburi. Ũguo nĩguo Johana arĩtie thĩinĩ wa mũrango wa 20, akĩmwĩra mũndũ ũyũ, angĩkorwo nĩwe ũreheririe Mwathani Jesu, njĩra harĩa ũmũigĩte nĩgetha thiĩ ngamuone. Na discussion yao ĩgĩthiĩ na mbere. Kĩrĩa gĩtũmire na kĩrĩa gĩatũma nyende kũhũthĩra ibuku rĩa Mathayo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Kamũhari ga 10, hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmera, tigai gwĩtigĩra, thiĩi mũkere ariũ awa mathiĩ Galili, na atĩ nĩkuo makanyona. Kamũhari ga 8 nĩ ngũkendaga. Nao magĩkĩrũgama mbĩrĩra-inĩ marĩ na guoya na marĩ na gĩkeno kĩnene, gũkenerera kũriũka. Maũndũ matatũ. Wa mbere, hatarĩ kũriũka hatirĩ ũkristiano. Wĩtĩkio witũ ta kristiano wakĩtwo igũrũ rĩa gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo no ũmũthĩ ũyũ andũ manageria kuga nĩ moĩ harĩa kaburi ya Jesu ĩrĩ, no kwĩgerereria megeragĩrĩria. Nĩ njiguaga andũ amwe na nĩ ndĩriragĩria itanakua nĩ ngathiĩ Jerusalem, Israel, nĩgetha ona niĩ ndĩkĩone harĩa kaburi ka Mwathani karĩ. But what I wanted to say is, Mariamu arokire mbĩrĩra-inĩ. Kwaya gũkorwo na ithuĩ nĩ kũrĩ mbĩrĩra iria tũrokaga thĩinĩ wacio. Kwaya gũkorwo kũrĩ andũ tũkagĩra tũkaroka mbĩrĩra-inĩ. Ti tondũ nĩ harĩ mũndũ wathikire, no nĩ tondũ nĩ harĩ kĩroto gĩthikĩtwo mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Nĩ harĩ kĩoneki gĩathikirwo mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Nĩ harĩ gĩkeno gĩathikirwo mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Nĩ harĩ thayũ wathikirwo mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Mariamu akĩroka mbĩrĩra-inĩ. Ndiũĩ ũrokaga mbĩrĩra ĩyo nĩgetha ĩgũteithie na kĩ. Mariamu arokaga nĩgetha oe mwĩrĩ wa Mwathani Jesu akaũthondeke. Ndiũĩ we nĩ kĩ gĩthikĩtwo, no ũrokaga kaburi-inĩ ĩyo ũkoe kĩ. Kũrĩ andũ tũtũraga tugaga narĩ korwo, narĩ korwo, narĩ korwo, narĩ korwo. Na mĩtũrĩre itũ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩtũraga, ĩtũragio nĩ narĩ korwo, narĩ korwo. Kaburi ya Mariamu yarĩ ruo rwa mũhonokia wake. Kaburi ya Mariamu yarĩ kwaga thayũ nĩ tondũ mũhonokia wake nĩ akuĩte. Kaburi ya Mariamu nĩho mwĩhoko wa Mariamu warĩ. Kũrĩ andũ amwe tũtũraga tondũ mwĩhoko witũ nĩ twaũthikire, gĩkeno gitũ nĩ gĩathikirwo. Koguo we na niĩ tũtitũragia gĩkeno, onakorwo nĩ tũinaga gĩkeno kĩa ũhonokio wĩna kĩo.
Tutitũragia gĩkeno nĩ tondũ nĩ gĩathikirwo. Tutitũragia mwĩhoko nĩ tondũ nĩ wakuire. Mariamu akĩroka mbĩrĩra-inĩ. Na arĩkia gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, mũraika amumĩrĩra. Mũraika agĩcoka akĩmwĩra tiga gwĩtigĩra. Kamũhari ga gatandatũ gakoiga ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩ ariũkĩte o ũrĩa oigire. Ndiũĩ kana mwathani waku nĩ ariũkĩte kana atũraga oro kaburi-inĩ. Ndiũĩ kana mwathani waku arĩ muoyo kana arĩ o mbĩrĩra-inĩ. Mariamu akĩrwo ndarĩ haha, ndarĩ haha. The empty grave, the empty tomb is a sign of victory. Kaburi itarĩ na mwĩrĩ wa mwathani Jesu nĩ rũri rwa ũhotani. Gũkora Mariamu kũroka kaburi nĩ gũkora itarĩ kĩndũ. Korwo nĩ akorire mwĩrĩ wa mwathani Jesu, tũtingĩraria ũrĩa tũraria mũthenya wa ona gũtingĩrĩ kanitha, ona gũtingĩrĩ ũkristiano. No kaburi gũkorwo itarĩ na mwĩrĩ wa mwathani Jesu, it is a sign of victory. Nĩ rũri rwa ũhotani rũrĩa mwathani endaga tũgĩe naguo. Na nĩkĩo o mũthenya aikaraga agĩtũririkanagia, ririkana nĩ ngwĩciragia, ririkana ndĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku, ririkana ona wona ũgwĩte ũmũthĩ rũciũ nĩ ũgokĩra. Why? The empty tomb is a sign of victory. Na rĩkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ no wĩtĩkĩre gũitũrũra kaburi gaku gothe nĩgetha gatige gũkorwo kena kĩndũ. Kaburi gaku gatigakorwo kena kĩndũ, tondũ gakorwo kena kĩndũ, it is a sign of defeat. Akorwo nĩ gakoragwo kena kĩndũ, akorwo waroka ho nĩ harĩ kĩndũ ũkoraga, nĩ rũri rwa kũhotwo. No akorwo gatirĩ kĩndũ karĩ, it is a sign of victory. Tũngĩkenerera kũriũka nĩkĩ? Nĩ tondũ ndarĩ kaburi-inĩ, nĩ ariũkĩte. Mwathani arogocwo. Ndarĩ kaburi-inĩ, nĩ ekĩte atĩa? Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, Mariamu ona magĩthiĩ no mecũranagia. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 24 nĩ igũkwĩra Mariamu nĩ mecũranagia nũ ũgũtwehereria ihiga, nũ ũgũtwehereria ihiga. Kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ kĩonereria atĩ nĩ arĩ hinya wa kũgaragaria mahiga mothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kũrĩ andũ amwe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona kana maratwĩrorera, matihotaga kũmove mbere, matihotaga gũthiĩ na mbere tondũ mĩtũrĩre yao yahanire ta yaigĩrĩrwo mahiga. Mĩtũrĩre yao yahanire tarĩ kaburi ĩrĩa tũraga ĩigĩrĩirwo ihiga. Athiĩ kumagara agakora ihiga, ndangĩhota kũmove. Agereria kwĩgarũra, ndũngĩhota kũmove, nĩ harĩ na kĩhiga. Na kĩhiga kĩu wakĩrora no gũgũthekerera gĩgũthekagĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora wĩna thĩna, rĩrĩa ndaikaraga kũrĩa Cathedral, harĩ tũnũgũ. Na tũnũgũ tũu twarĩ twaganu mũno, tondũ nĩ kangĩakorire ũhandĩte irigũ. Ngarĩa irigũ rĩu, gacoke kana gakore nĩ ũkwanĩkĩte mboco kana mbembe hau nja, koe gathiĩ nacio harĩa igũrũ, gacoke kambĩrĩrie gũgũthekerera. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa mũndũ ũiguaga wang'ũrĩka, gagĩgũthekerera. Ndiũĩ kana nĩ ũreciria ũrĩa Mariamu aiguaga, ndĩrathiĩ gũkora ihiga. Na ihiga rĩrĩ, between niĩ na mwathani, kĩrĩa kĩ haha nĩ ihiga. Na kũrĩ andũ amwe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, between us and our tomorrow, there is always a huge stone. Kĩhiga kĩnene. Na kĩhiga kĩu warora na kũu mbere ndũngĩona. Wageria gũtheria mwena ndũngĩona, tondũ ihiga rĩrĩ nĩ inene. Ihiga rĩrĩ rĩtigiragia, rĩtihotaga umagare, rĩtihotaga ũthereme, rĩtihotaga gũgũteithia kũtherema ona waruta wĩra na kĩo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ harĩ ihiga. Na rĩkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ
mũraika ũrĩa wagaragaririe ihiga rĩrĩa rĩarĩ kaburi-inĩ ya Mwathani Jesu arokũgaragariria ihiga rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ ihiga rĩaku nĩ rĩrĩkũ, tondũ ndũngĩhota gũkenerera kũriũka kwa Mwathani Jesu angĩkorwo mahiga no matũraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ihiga nĩ inene kana nĩ kanini, na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ Mwathani Jesu mũraika akĩrĩeheria agĩcoka akĩrĩikarĩra. Taririkanai mwaka ũcio ũrathirire ngĩmũririkania, nĩ ndonaga maitũ oima ngurumo ena mũrigo wa mahuti kana ena mũrigo wa ngũ, oka ũkinyia mũciĩ, ona ataneka ũndũ o wothe aũrekagia agacoka ageka atĩa, akaũikarĩra nĩgetha awonie we mũrigo ũyũ ũgwĩcirĩtie nĩ ũndoretie, rĩu ndĩrenda gũkuonia nĩ ndeka atĩa, nĩ ndagũtoria tondũ nĩ ndagũkinyia kũrĩa ngwendaga gwĩka atĩa. Narĩ korwo mũraika wa Ngai no agaragarie ihiga rĩothe rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ihiga rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku, ihiga rĩrĩa rĩrĩ biacara-inĩ, ihiga rĩrĩa rĩrĩ wĩra-inĩ wa moko maku, na mũraika arĩgaragaria ndakarĩtige hau, arĩikarĩre as a sign nĩ atoria na nĩ tũtoretie. Mwathani arogocwo. Narĩ korwo Mwathani no akũhe hinya wa kũgaragaria ihiga rĩu, no coke ũrĩikarĩre. Ihiga rĩu rĩtũraga rĩgũthekagĩrĩra, ihiga rĩu rĩtũraga warĩrora ũkona na niĩ thĩna wakwa na rũciũ nĩ ihiga rĩrĩkũ, ihiga rĩrĩ. Mwathani arotũgaragariria, atangĩagaragaririe ihiga rĩrĩ Jesu ndangĩakire atĩa, ndangĩariũkire. Narĩ korwo no atũgaragaririe mahiga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, makiuma mbĩrĩra-inĩ narua na ihenya mena guoya na gĩkeno kĩnene. The joy of resurrection, gĩkeno kĩa kũriũka nĩ ũndũ ũmwe tu, atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ira. Mwathani arogocwo. Rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ira. Taririkanai mũthenya wa Good Friday, taririkanai ũmũthĩ gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ kuo ũmũthĩ. Friday, ona Friday itambaya iria citiarĩ kuo, ithe tiguo? Yes, Friday ithuĩ twekĩrĩte nguo njirũ kuonania kĩeha, but ũmũthĩ twĩna nguo njerũ, tũgacoka tũgekĩra itambaya njerũ kuonania riri ũrĩa Kristo ariũkĩte naguo, ũrĩa ũriũkĩte arĩ na riri. Na nĩkĩo mũthenya wa iriũkĩro twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na riri mũnene, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna gĩthithi kĩna gĩkeno, tondũ wa kĩ? Jesu nĩ atoretie. Mwathani arogocwo. Nĩ ekĩte atĩa? Nĩ atoretie. No thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo andũ aingĩ twĩ haha nĩ thĩna ũrĩa ithuĩ tũrĩ imwana tũgĩkũra twakũrire naguo, tondũ ithuĩ twĩ imwana nĩ twathiaga gũceranĩra, na twathiĩ gũceranĩra twaceragĩra ihĩ iria ingĩ, rĩu twagĩceranagĩra hwaĩ-inĩ, na rĩmwe nĩ twathiaga kwa arata aitũ tũgaikara, na nĩ ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ĩngĩ, na mũno makĩria tũngĩa-detectire kũu nĩ kũrarugwo cabaci, rĩu kũu tũtiinũkaga na ihenya, nĩ twarĩaga njaro o kũu, tũgathaka hau nja, cabaci ikambĩrĩria kũrugwo, tũkamenya rĩu gũkũ tũtingĩthiĩ na ihenya, tũtige twarĩa kĩ? Cabaci twakĩheo, tondũ atumia acio makĩrĩ atana, makamenya aya ciana ciaikara gũkũ nĩ kũrĩtuka me gũkũ na ithuĩ tũtihota kũmoimagaria. Rĩu tũrĩa twa mbere twahĩa kahura rũgĩo, gacabaci ga kerĩ, tũkanengerwo tũkenyũrana, twabataraga tuo kũrĩa kanini nĩgetha tũigue nĩ twarĩa cabaci. Rĩu twarĩkia ũguo tũkoimagarania, twoimagarania gũtirĩ mũndũ wakinyagio kwao. Rĩu twakinyaga handũ gatagatĩ-inĩ we ũkumagaranĩtie, ũkera arĩa ũkumagarĩtie thiĩ na kĩ? Rĩu watigwo barabara wĩ wika, ndiũĩ kana inyuĩ no rĩu aingĩ anyu haha mũrĩ atumia mũtiakĩonaga ũyũ, rĩu nĩguo kwahanaga.
watigwo barabara wĩ wika na kwĩna nduma gũtiakĩrĩ thitima tondũ gwitũ gũtiarĩ thitima, rĩu ũthiĩte wĩ wika ũkambĩrĩria kũigua makinya mangĩ thutha. Ũkaigua makinya na biũ biũ, ũkaigua he mũndũ wĩkĩte atĩa, he mũndũ ũkĩte, no kamenya rĩu ũyũ ndangĩnginyita, rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũkongerera thibindi, o ũrĩa ũrongerera speed nake noguo areka atĩa, ũkehũgũra ũkona kĩmũndũ gĩũkĩte, rĩu ũkamenya rĩu niĩ, na tondũ rĩmwe nĩ twaririkanaga, rĩu wamenya hĩndĩ ĩyo ũgacoka ũkaririkana karũgano twaganagĩrwo nĩ cũcũ Kairimũ, atĩ na caitani nĩ okaga ũtukũ na caitani akoragwo ena hĩa na caitani nĩ kĩmũndũ kĩirũ, rĩu wamenya nĩ kũrĩ caitani yũkaga na nĩ kũrĩ kĩrimũ marimũ, rĩu ũkambĩrĩria ihenya, tũgateng'era, o ũrĩa ũrateng'era nake noguo areka atĩa, rĩu ũgĩkinya mũciĩ ũhũmĩte ũkanoga, ũkorio nĩkĩ gĩatũma ũhũme, nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũteng'erio, no nĩ kĩmũndũ. Majority of us here nĩ kũrĩ imũndũ itũraga itũteng'eragia, imũndũ either real or imaginary. Mariamu ũndũ ũmwe warĩ thĩna nake tondũ aririkanaga ira harĩa aratigire, acoke oke akore kaburi Jesu ndarĩ ho, kakũgĩka ũguo gĩkeno. Na majority of us thĩna ũrĩa tũtũraga naguo ti atĩ Mwathani ndatũrathimĩte, ti atĩ Mwathani ndatwĩkĩire maũndũ manene, no nĩ tũrĩ imũndũ itũraga itũteng'eragia, either nĩ kĩmũndũ harĩ kana nĩ kĩmũndũ hatarĩ. Na ngwĩragia andũ arĩa moima service ĩyo ĩngĩ, na no ngũmũria nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa tũkuagwo nĩ mĩtoka, gĩcicio kĩa mbere gĩa gũtwara ngari, ngari nĩ irĩ icicio cigana, 3 cia mbere, kana tiguo, harĩ kĩrĩa kĩnene na nĩ harĩ tũtũ twĩrĩ twa mwena, kana tiguo, na nĩ harĩ kangĩ gakoragwo keha kanini. Nĩ gĩcicio kĩrĩkũ gĩkoragwo gĩ kĩnene? Nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩa mbere. Nĩkĩ? Tondũ kũrĩa ũrathiĩ nĩkuo kwĩna bata gũkĩra kũrĩa wĩkĩte atĩa. Andũ aingĩ twĩ haha tũtũragio nĩ kũrĩa tũrarĩ, tũgathiĩ tũkĩhũraga, tũkĩhũrithagia ngari ya mũtũrĩre mahiga. Rĩu ngari citũ ona tũkĩaria ũhoro wa kũriũka kwa Jesu, rĩu ngari citũ ina denti nyingĩ mũno, ciumĩte rangi, tũcihũrithangĩtie, tũkĩrora na thutha, moigaga atĩa, meciragia atĩa, tũiguaga moiga atĩa, atĩ manyona ũiguaga atĩa, nonire nyina wa ng'ania ndora atĩa, ndĩrageririe, ndĩraremwo, ndandĩkirwo wĩra, ngĩbutwo. Tũtũragio nĩ ira, tũkaga kũririkana Jesu nĩ ariũkĩte. Mariamu agĩkora kaburi ĩtarĩ kĩndũ tondũ Jesu nĩ ariũkĩte. Na rĩkorwo Mwathani no atũteithie. Gĩkeno gĩkĩ kĩarĩ na Mariamu nĩ kũmenya Jesu ndarĩ kaburi-inĩ, nĩ ekĩte atĩa. Na rĩkorwo Mwathani no agũteithie ũtige gũtwara mũtũrĩre waku na side mirror, ũmĩtware na kĩ? Na windscreen. Ũmĩtware na gĩcicio kĩ? Nĩ ũra imagine wĩ super highway ũkĩhũthĩra ka windscreen na ga side mirror. Nĩ ũra imagine wĩ super highway ya gũthiĩ matu-inĩ, no we ũra drive na kĩ? Kũriũka kwa Jesu nĩ ũira atĩ rũciũ rwitũ nĩruo rwĩna bata gũkĩra ira ritũ. Tigana na ira, ũrĩa ũrekire ira kana ndũneka nĩ ũkũũcenjia. Ona ũngĩrĩra rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũracenjia. Ona ũngĩyũraga rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũracenjia. You know, mũthenya wa Tuesday ndĩ kũrĩa retreat ya Mount Kenya South, atungatĩri arĩa ndatwarĩte retreat, rũcinĩ ndokĩra kũhoya. Ndarĩkia kũhoya nĩgetha ndume message ĩmwe ĩkĩingĩra ya mũkristiano akĩnjĩra, mũtungatĩri, niĩ nĩ nginyĩte mũico, na rĩu kĩrĩa ndĩrona kĩega
no ndĩrutire muoyo. Agĩkĩndarĩra maũndũ marĩa maikũrũkĩte hau tondũ ndĩkĩrĩ o namo, no wothe gũtirĩ araria ũhoro wa rũciũ, mothe araria ũhoro wa kĩ? Wa ira. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wa concentrate na ira nĩ ũgũthira. Jesu nĩ ariũkĩte, ndarĩ kaburi-inĩ. Rekei twĩturanĩre na akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe mũthemba ũmwe kũna. Nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akiriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩ aikaire guoko-inĩ kwa Ngai ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nyĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe na ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio wa ũmwe wa kũrĩ mehia, na ningĩ njetereire kũriũka kwa akuo na muoyo ũrĩa nĩũgoka. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mabicobu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru, makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya. Tathikĩrĩriai ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ, na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tũkiumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, nĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia maniũrũ waku na ũndũ wa kwagarara watho waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twerira na ma tũkũhera kũna mehia maitũ, tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa itirwo nĩ mũrugo Jesu. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ, ũtongorie na Roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen.
Ngai mwene hinya wothe owe uria wendo wake murumu unenehete otoria iguru kuraihaniriirie na thi aromwehereria mehia manyu otoria irathiro na ithwiro iria ihaniriirie aromwikira hinya na murugamia wega uthamaki-ini wake o nginya muthenya wa muthia ni undu wa Jesu Kristo muthinjiri Ngai uria munene na watha. Amen. Ni wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma tũtethũkania tũkwĩhokete ithuĩ tiga kiugo gĩaku nĩtũkũrinda ta ũthingu waku twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Twĩtĩkĩre kũrũgama. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ. Rekei tũgeithanie ngeithi cia thayũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nona kanitha-inĩ Kristo aratwĩra yaina thayũ na mũgĩe naguo. No thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra yaina thayũ na mũgĩe naguo. Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra yaina thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Gĩtũitĩrĩrie roho waku tũgĩe na warahũku tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wake nĩ waheanirwo nĩ ũndũ witũ. O ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho akĩmahe akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Twĩ hamwe nake, tũkariũkanĩra nake na tũgatũũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna. Nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Jesu nĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria, Mũtũrũme ũrĩa watũkuĩrĩire nĩwe mũthamaki. Haleluya. o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire tũikare thĩ tũhoe tũmĩrĩirie tuge. Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, Ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuore mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe nĩguo ũririkanage atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Yaitĩirwo andũ
thakame Kai gutire kindu kiega ta thakame yo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo tunyitanire ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ gĩcunjĩ kĩa 30. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku mũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku tũtũme rĩu na ũtũrathime tũgagũtũrĩre na tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuũ. Amen. Tũikare thĩ na nĩgetha twĩthagathage arĩa mena icunjĩ cia 10 arĩa mena mĩhothi ya ngatho kana mĩhothi nĩ ũndũ wa igongona o rĩngĩ rĩothe hihi mũndũ angĩenda kũruta kũhanda nĩ tondũ wa ũndũ ũcio aretĩkia Ngai nĩ tondũ waguo na tũtikae kũriganĩrwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Easter Sunday nĩ tũrĩ na bahasha cia Easter gift na kwoguo ushers nĩ marathi magĩciheanaga ũngĩkĩra kĩheo kĩaku hau ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩkorwo ũrĩ ũhoro mwega Easter gift ona ndũgirĩtio kũmĩkua nĩ tondũ hihi no korwo ndũgũkĩũĩ no ũgoka nayo Jumapili ũĩkĩrĩte kĩheo kĩu gĩaku na Ngai no agatuĩka wa kwamũkĩra kĩheo kĩu. Ĩni mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndona yake nĩ ikia kĩbeti ndũgirĩtio kana tiguo canon ndũgirĩtio tondũ no korwo ndũkũmenyete na no ũkue ũthiĩ ũharĩrĩrie igongona rĩu kana sadaka ĩyo no mĩarĩrie nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ ũndũ wa Easter ya mwaka ũngĩ. Twĩtĩkĩre tũke haha mbere arĩa mena icunjĩ cia 10 arĩa mena mĩhothi ya ngatho arĩa mararuta mbegũ twĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Thutha ũcio nĩ tũgwĩthagathaga nĩ ũndũ wa kũheana iheo citũ. Ndungata ciaku cioka kĩgongona-inĩ ikiumbũraga na ikĩinaga atĩ nĩ maragũtĩĩa nĩ tondũ nĩ mamenyete wĩ Ngai igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao. Nĩ kũrĩ na arĩa moka na magongona ma ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ yao. Mwathani nĩ kũrĩ mbĩrĩra marekorete thĩinĩ wacio Mwathani cia kwaga gĩkeno cia kwaga thayũ na cia maũndũ matiganĩte Mwathani no nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũriũkĩte na maũndũ mao nĩ mariũkĩte na nĩkĩo Ngai mataretigĩra moka gũkwĩra nĩ wega. Tũkwenda gũgũthaitha ĩtĩkĩra magongona maya ma ngatho ithe witũ wa matu-inĩ ona thutha wa kũigua kiugo gĩaku nĩ kũrĩ moka na wĩtĩkio atĩ moka gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ maretĩkia nĩ kũrĩ na mahiga wagaragaria nĩ kũrĩ na mahiga ũkũgaragaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
nĩ wega Ngai nĩ tondũ waya wahe kanya ga kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwo mahete hinya wa kũmatha makagĩa na gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100. Na Ngai witũ ta ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũgatwatha atĩ nĩ twagĩrĩire kũrehaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa gĩothe watũhe. Ndungata ciaku nĩ ciathĩka marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũkwenda gũgũthaitha ta ndungata ciaku Mwathani, na tondũ we Ngai witũ ndwĩranagĩra ũgacoka ũkaga kũhingia, o ta ũrĩa wĩranĩire atĩ nĩ ũrĩkũmaga memenyi cia mĩthemba yothe, twahoya Mwathani wĩtĩkĩra kũmakũmĩra memenyi mũthamaki mwega mawĩra-inĩ mao ma kwandĩkwo na marĩ ma biacara Mwathani, twacikũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Naguo hinya ũcio ũkũrutĩte kaburi-inĩ Mwathani, ũcio nĩguo tũkwenda gũtangatha mawĩra-inĩ mao, ũcio nĩguo tũkwenda gũtangatha biacara-inĩ ciao, ũcio nĩguo tũrenda gũtangatha mĩgũnda-inĩ yao, na nĩgetha Ngai witũ matũũre makuonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ tũkwenda gũtangatha atĩ gũthata gũtigũtuĩka igai rĩao, nĩ tũkwenda gũtangatha kwaga maciaro gũtigũtuĩka igai rĩao. No Ngai witũ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ maruta rĩa gĩcunjĩ gĩa 10, reke Ngai witũ rĩmarĩrĩrie Ngai witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha matũũre monete umithio kumana na mawĩra marĩa mahete. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wanaria, kĩgongona-inĩ gĩkĩ wanarathima mawĩra maitũ. Ona rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũthaitha marathime, ndũkanareke ona ũmwe wao agoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ erire kũrehe gĩcunjĩ gĩake, ndũkanareke makerira kũhanda mbegũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No we Ngai witũ ũcokagia mahoya, twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩra gũtũigua, reke aya magĩtĩkia arathime mawĩra-inĩ mao magĩthiĩ na magĩcoka. Ngai witũ matuĩke arathime nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ kũrĩ na angĩ moka na magongona matiganĩte, twagũthaitha Ngai nĩ tondũ wa mahoya mau marahoya ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ wa magongona maya maruta, Mwathani ĩtĩkĩra kũmamũkĩra. Nĩ kũrĩ na arĩa moya bahasha na ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ũkũmarathima kiumia gĩkĩ, na Sunday ũkĩte nĩ magacokia Easter gifts ciao. Ngai nĩ tondũ wa ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio marathime, no kamahe Mwathani Ngai witũ gĩa gũka gũkwĩra nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Twakĩaria kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ yao, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori, kĩu nĩkĩo twaria igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao. Twahoya Ngai ũtũũre wĩ Ngai hamwe nao makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũrũme na igũrũ nĩgetha tũhe nĩ wega rwĩmbo rwa kũheana iheo citũ nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega tiga thakame ya Jesũ, kĩndũ kĩega no thakame. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrehe iheo citũ tũkenete. Yeah.
indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, na ici twarehe mbere yaku mahinda maya ciumo ciaku Mwathani, na tondũ twaciamũrania na iria twatigwo nacio, Ngai witũ wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku, wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na gũcitheria, nĩgetha itũhe gĩkeno gĩa kũriũka gwaku, nĩ tondũ indo ici Mwathani twacirekereria kũrĩ we. Twahoya nĩgetha Mwathani ithiĩ itungate wĩra ũrĩa rĩgocithagia rĩtwa rĩaku, kũrĩa ingĩtũmwo kũruta wĩra waku Mwathani, kĩonanagie ũrĩa wariũkire no gĩtoria gĩkuũ na kaburi, na koguo Mwathani twĩna kĩĩrĩgĩrĩro na twĩna mwĩhoko thĩinĩ waku Mwathani, atĩ na ithuĩ rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ thĩ ĩno Mwathani, atĩ no ũgatũriũkia. Thiĩ mbere na kũrathima wĩra wa moko maitũ, na makĩria tũgocage na tũkenage nĩ tondũ waku, nĩ ũndũ wake Kristo Mwathani twahoya. Amen. Kĩ tũikare thĩ. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka. Arĩa mũngĩkorwo mũcerete, wona nyina wa Nyambura wona wacoka kũrĩa Kĩganjo, ũtware ngeithi citũ. Maitũ nĩ njũĩ akĩrĩ oro gũkũ, nĩ ekũhurũkanga. Thank you mũno maitũ nĩ gũka, nĩ twakena. Mũthenya wa Kiumia nĩ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ ciana cia Sunday School, koguo mũkanoka mwĩharĩirie gũ-support ciana citũ cia Sunday School. Thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandeheire irio cia kũheana. Please, ũngĩkorwo ndũnoka nacio no wende Kiumia ũnjũkĩre nacio, nĩgetha he andũ arĩa ahũtu. Macio mangĩ, ũcio ũngĩ nĩ wa mũico na nĩ kuma rũhonge-inĩ rwa atumia. Mũthenya wa Saturday nĩ gũgakorwo na mahoya marĩa magakorwo magĩtongorio nĩ atumia a diocese yothe, na magacemania gũkũ kanitha-inĩ ũyũ kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo atumia othe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa mahoya macio. Mahoya maitũ ma matũũra no marathiĩ na mbere. Andũ a Efeso tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ, Bethlehem tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ, Jerusalem tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ, Riri tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ, Judea magathiĩ gwa Gĩthae, Bethany magakorwo gwa Stella Kĩmemia, na Bethisaida magakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Family ya Mama Anita nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũranyitanĩire hamwe nake hĩndĩ ya gũtigwo nĩ sister yake, nako kamwana gegwĩtwo John Macharia nĩ gekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũrakanyitĩrĩire, nĩgetha kahote kũhurũkia mamu wao. Kandi ĩno nĩ ya kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ marakenete. Tũkenete, Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima nĩ ũndũ wa iheo cianyu, na Ngai amũkĩrĩrĩrie na amwĩke wega. Rũgamai na igũrũ nĩgetha mũtungatĩri Alice atũrĩkĩrie na mahoya. Rũgamai na igũrũ. Na rĩu mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, namo mawĩra mothe ma shaitani, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe, nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai, kuona rĩrĩa twambĩrĩirie twĩhothire moko-inĩ maku Mwathani, twakwĩhokera service ĩno, twakwĩhokera ũtungata ũyũ, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ twakuona na nĩ twakũigua ona ũgĩtwarĩria na njĩra nene. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ũhotithirie gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. O toguo Mariamu arokete kaburi-inĩ na agĩkora nĩ ũriũkĩte. Nĩ wega nĩ tondũ aya nĩ kũrĩ na kũroka mekũrokete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani.
gikeno ni ate turainuka maundu maitu umariukitie Mwathani. Tutiracoka uria tukire ni tondu we ni uriukite na ni twacemania nawe we Jesu urikitie kuriuka. Ni wega ni tondu wa kiumia giki gikwambiriria kuma muthenya wa rucio tukwenda kwineana moko-ini maku. Tutari nawe Ngai gutiri undu tungihota, na koguo ni tukwenda guguthaitha witikira gutuhe hinya, witikira gutuhe hoti makiria hinya ucio urariukirie Jesu. Ucio niguo tukwenda gutangatha iguru ri kiumia giki giothe. Ndungata ciaku igithie mawira-ini macio mari makwandikwo na mari maria ma biacara. Jehova Ngai turatangatha hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ni tondu hinya ucio Ngai niguo urakinyira ona aria marwarite, aria matigiri arwaru micii. Twahoya matamburukirie guoko gwaku gwa kuhonania kuhitukira hinya uyu mahonie. Aria Mwathani turatigana mathie mambike thavari magithi kundu gutiganite, hinya ucio niguo twahoya matongorie no makinyie kuria marathie. Ni wega ni tondu otoguo muraika agaragaririe ihiga na akiriikarira, mahiga maria mothe mauma thiini wa miturire itu ni magaragaritio na matigocoka gutukunika ringi tondu muraika ni arikia kumaikarira. Ni twegwatira kiugo giki muthenya wa umuthi na ni twakinyita giatuika gitu iguru ri miturire itu yothe. Oguo niguo Ngai witu turadi iguru ri maundu-ini maitu mothe, oguo niguo turadeclare. Na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona muru wake Jesu Kristo Mwathani witu. Nakio kirathimo kia Ngai Ithe witu mwene hinya wothe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kiroikara na inyue na gituranie na inyue riu nginya tene na tene. Amen. Rwimbo rwitu rwa muico ni akuire muti-ini. Akuire muti-ini Jesu, akuire muti-ini Jesu Mogori atonokie Mwathi witu na niariukire na kiuma mbere yake, niariukire akiuma kwa ngoma na riu niatoire kuria iguru. Ni Jesu witu ene Mwathani witu makimuthikaho Jesu Mogori thiini wa nguruga Mwathi witu na niariukire na akiuma mbere yake, niariukire akiuma kwa ngoma na riu niatoire kuria iguru. Ni Jesu witu ene Mwathani witu thigari ciareho Jesu Mogori aekoruto gorogaine na niariukire na kiuma mbere yake, niariukire akiuma kwa ngoma na riu niatoire kuria iguru. Ni Jesu
witũ ene mwathani witũ mũthenya wetatũ Jesu Mogori akiuma guruga Mwathi witũ na nĩariũkire na akiuma mbĩrĩra yake nĩariũkire